Andũ aya nĩ ahũtu na mena mathĩna maingĩ. Reke keki yao yakinya metha-inĩ, ũrĩa gaku gagũkinyia ĩno ĩngĩ reke marĩe, tondũ no ũngĩrĩa ũrĩe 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 ũrĩe, ndũngĩthiĩ kwa ĩka ng'ima wakua. Githĩ atioma Jerry, tũtũragio nĩ kwaria mabũrũri ũyũ, na nĩ nyendaga kwaria ma tondũ gũtirĩ mũndũ ũrakua kuma rũcinĩ nginya hwainĩ atĩ akuire akuire, ũi no gũkua arakua akuire. Nĩ rĩmwe tu agatambũrũka ta arĩa angĩ, na o ta ũrĩa ngui ĩkuaga noguo mũndũ akuaga. Gũtirĩ atĩ gũkua na gũkua. Andũ matuĩke ega menda, na andũ mamenye mo andũ nĩo kĩ, andũ nĩo kĩ, andũ nĩo indo. Mũndũ ũcio mũriganĩtie nake ta mwĩre eke ũguo, wateka ũguo we ta wĩre geke, no wĩigue thithi rĩu. Teka ũguo tena mũndũ ũngĩ akwegeke ũguo. Mũndũ akenaga akenio nĩ ũcio ũngĩ, ateithĩkaga ateithio nĩ ũcio ũngĩ. Kĩgia thĩ ĩno ndũngĩikara wĩ ika. Andũ nĩo kĩ, andũ nĩo indo.